Emaina baina godien arreboro etago guare bakoa. Iana muxenene kona muxenganga. Beboro lero ato kinyeria da emwe eto ketie dagika mirogo iri. Na itatu jitago jogua joroge nanya wira. Nani geto Henry Kissinger. Nani geto mkuhe wa Maina. Gazeti ya taifa leo roida askari jeuri. Na yo gazeti ya Daily Nation eroiga. Rogue. Police boss. Na yo ya the standard deko ga defense of justice. Na gazeti shishio the ikirora ohoro wege. Wiki ojera waka hidakami yari eta dato kore Inspector General wa forithi yori onyitire ire Gilbert Masengeli. Orea nake ora shokire aroiga ni mukomenya na ni deo ni nikoragwo na roge no polisi na kogwo araruta dereva na bodyguard cia mudu gwitwo jaji mugabi mushimo ajogwo ajoroga na mudu gwitwo mukwe wa Maina itorere na kuherio kwa dereva na muafida wako wako mugitira nideto irachogiririe thutho wa kumana na itua reigoti na nide chocolate yorote to najira nene rucini rwa umuthi na ino no ikoro iri njire mutu oya kuboyohia andu megwetwo majaji na rotori gure mudogo wetwo CJ akiuga oro ugwo na ne bise gukurekirehe ugwati munene muno kuona ati riria mu Kenya wa kawaida araikara ugwo na geterera ati angigia na kesi otere to koro tukiona gatheti ni ati muafitha ni arako akenderia andu guoya no ekuigwa hinya kuona kihoto gyake kana ni kuona kihoto gyake ta gitangituika gigo ni gigukinyanira na ni ndetwe gubatara gukorwo ikirorwo tondu igoti kana judiciary ni independent na rirero rotwero to ginya thirikari na wahota kuona matu mangi meko magituo ni magoti kumania haha na umakihana tare kwa namwe kwa kuireheria kuna umwa wao ria maronire agiko ajogo na kisija roge kana thirikari iriko na hogi thatu roge rwa wathani roge rwa bunge na roge rwa magoti guti roge gatagate ka hogi ichi thatu rori iguru wa watho na ogwa kora kiwa kisija ngemureka report ino ngemureka na ritho ria kuga ati ni kindu yake ha muno mukona mafitha ria mafatio kama githika tithia kindu geto watho ni ome muhaline wa mbere okoro makia gutia watho cio tondu ndo mbere mundu to jogu na kisija Masengeli ni ahetoka hinda tirita rimwe ti maita meri ti matatu na ti mana ti matano maita mugwanja athie mbere igoti guthie okoro akierethera kana okoro gitariria kuria arumeta tu kuria mari thutha ukigire kana manyi tiro ni mafitha forithi na we dathire ona muthenya umwe na nikio itwa riri riria kori uri kinyirio ni mucithani ucio gwito mugambi na muthenya waira wagitwikati mafitha forithi makorwo makieherio ni undu wakiha ukiririkanaga mucithani ta mundu gwito Monica Kivuti ni arega kuragwo kuria mwena wa Makadara na riboti ino ngimunika wega ni nguga he bata mafitha othe a thirikari makorwo magitia kindu gito watho Njogu na Kissinger tondu hindi iria abitha munene uria abatie ukorwo agithingatithia watho ikonde kurumira watho ucio niki gutuma na mukenya wa gikiro kia haria thi hindi iria ona maundu matirathi uria akorwo akienda akona ke akoya akana kioya watho mokoine make Njogu leke tuke bururi wa gutia watho na ni ngwitikania na inywe no ni no nyende kurora ndeto ino na jirengi uhoro wigie samoniria mudu gwito Masengeli etito thini wa igoti tikuga ati ni kurega aregire gukinya thini wa igoti maita macio mothe etito ni yete igoti ni no ni guthie kugerera representative na gutuma mudu tondu ali operation mwena wa North Eastern na haria ni ndirona ni ati gatagati ka jaji na mudu gwito Masengeli ni turorane no kufushia mbere tondu nake jaji ni arahiuhire na aronekana na marakara maingi muno na maruru ni ukumenya na nie njitagwo ngugwikia thiini meri itandatu nake Masengeli ne arona tondu nie ni ndumanite na ndiwira na gukura kana nie njike atia dei kalie wera na guku kugo nake ni angira kinyirie mbere ya mbere ya igoti tondu Masengeli tiwe Kenya Police Kenya Police ikoragwo ni service yothe na liria uguthitanga thirikari nduthitangaga mweshimu aruto ndothit ati tondu niwe president uthitangaga ginya attorney general on behalf of thirikari na kugwo igoti onario litingiage ukiumirie mutwe muno kuga ni mwauga tuke tuge ati adwa ya tatu mathire ku na mo kiuga tithwe twi nao ithwe tu tiwe memwe no riku no jaji we edaga we ni Masengeli
choka inyu moka direnda masengeri na ne to kwihoka tu de to eno tondu ne join edito na ni kurehe gucha na ukiambiriria ne gwakana tondu Royal Society of Kenya ne goka ne gukiwa maandamano yathi wa igoti no tutikwenda honge ici cia thirikari mwathani rohonge rwa executive rohonge rwa legislature na rohonge rwa judiciary iturage ci mbara-ini tondu itire cietikira kuruta wira ci hamwe igoti ni riendaga kuonia inyue ni ithuĩ tugaga thĩini wa bũrũri ũyũ na wa makoiga ni inyuĩ mugaga na budget yothe ni ithuĩ tũthogotaga magoti tũkamũrehera mbeca mwena wa mbunge ni ũthondekaga watho ũkaigua wathiĩ wateanĩrio no makoiga tũkũmũtinĩria mbeca cianyu iria mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩnengerwo kũgerera budget na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna mũcemanio to nginya mũiguane atĩ mũkorwo mũraruta wĩra wa ũyũ ũngĩ no no mũtĩane yes. mwĩhonge cia wathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ kũrĩa kũngĩ nĩ gũkoragwo na ngucanio na kĩĩ no nĩ harĩ mĩtaratara ya interaction ũrĩa andũ aya mekũhota gũkorwo makĩrutithania wĩra mateani na nĩ ũgwati mũnene mũno ũguo wa gweta Njogu wa Njoroge tondũ nĩ ũkũririkana thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa agire kũhĩtũkia majaji kumania hau cases ciothe rĩu nginya andũ maugaga nĩ Mr. Nal na brother yake void tondũ gũtirĩ ũndũ wothe wahĩtũkagio nĩ igoti maũndũ mothe mathiaga ũkaigua nĩ maringwo o ũndũ wothe wathiĩ ũkaigua nĩ waringwo na tũtingĩenda kuona bũrũri ũgĩcoka handũ ta hau na kũringana na moritũ marĩa akenya maragerera gwa kahinda gaka na Njogu na Kisi yatũgarĩkire ndeto ĩno nĩ atĩ Masengeri nĩ ahirwo thikũ mũgwanja na nĩ ahirwo kamweneni ũkorwo ĩkonia kwenda gũkorwo akĩrisha kĩhoyo kĩa mĩeri ĩtandatũ etware we mwenye mbere ya jaji ucio Njogu na Kisija thikũ ici mũgwanja na ĩkega gũkorwo agĩtwara mbere ya jaji nĩguo akiugire nĩ akoretwo na kĩhoyo gĩkĩ na kĩndũ gĩa bata ũguo Njogu akorwo akiuga reke honge ciothe cia thirikari ikorwo igĩteana reke rũhonge rwa thirikari rũte wĩra waruo rũtekũigwo nĩ rũhonge rũrĩa rũngĩ mũrutagwo Kisija na Njogu nĩ thaa ĩmwe na nuthu